Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi thoko-ini ya Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na riera ria wonjoria hindi ria kuri na mirurungano tugukorwo tukiaraniria na amwe a onjoria guku na ni megukorwo magitutariria hihi wonjoria uria urari hihi kiumia kihituku muthi wa kiririkano gia Sabasaba tukwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ucoke utwire hihi wonjoria wahanaga atia. Njĩtagwo Francis Ngugi na ndi mwa onjoria a Ngong'u aya marutaga wĩra gũkũ Ngong'u. Muthenya ũcio warĩ wa Sabasaba ndwarĩ muthenya mwega, although Ngai nĩ atũteithirie nĩ twahotire gũgĩkorwo tũrĩ ho. Amwe nĩ magĩthire nĩ ũndũ wa mĩtino ya marithathi na angĩ magĩtuĩka cionje, no ũma wa maũndũ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda ũkorwo na ũtongoria mwega nĩ tondũ nĩ mũhĩngĩcanu kuma igũrũ nginya thĩ, tondũ na maandamano maya mokire tũtiamenyire maumire nakũ, ona ndime mbangi wao no, tondũ andũ amwe tuona tũtiatia gũkũ, ona maũndũ mangĩ mekagwo gũkũ nĩ maũndũ matagĩrĩire. Wa mbere thigari ici ciarĩ gũkũ itiahũraga rithathi atĩ nĩ andũ irahũra, ciahũraga rĩera igũrũ ĩkũnyite kana yayo kũnyita. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya economy nĩ thiĩte na thĩ mũno nĩ ũndũ wa maandamano macio moru. Kĩndũ kĩrĩa ndingĩra atongoria twĩ nao kwambĩrĩria ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ anjari andũ arĩa twĩ nao, nĩ tondũ thaa ici tũraria nginya ona mwana ũtarĩ mũciare angĩigua rĩrĩa maũndũ maya mahiũ no ũgenda kaume aikare o kũu gwĩkwo no kũhoteke. Bwana Theuri ta njĩra atĩrĩrĩ, hihi hĩndĩ ĩrĩa ũkuona gũkĩrũrũnganwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku kuona atĩ we wĩ mũhũri wa biacara? Marĩtwa njĩtagwo John Seuri, ciamani wa thoko ya Ngong'u. Kĩrĩa gwĩkĩte kuma thikũ ici maandamano manjia gwĩko, biacara nĩ ithũkĩte, gũtirĩ na wonjoria, era rĩa wonjoria rĩgathũka, ona ithuĩ twĩhori wa biacara citũ cikaritũha, na biacara citũ tũrutaga na marũni. Rĩrĩa tũkuona maandamano magĩthiĩ na mbere, ithuĩ nĩ gũtũhinyĩrĩria maratũhinyĩrĩria, handũ biacara citũ ciũkĩre nĩ gũthũka cirathũka. Tondũ rĩrĩa kũrandamano nĩ akora maroka na andũ akora acio manyitwo, arĩa matarĩ akora nĩo maranyitwo. Ithuĩ tũngĩũria maũndũ ma maandamano mathire, rĩera rĩa wonjoria rĩcoke. Ngong'u nĩ kũmwe gwa kũndũ kũrĩa kũrehereirie mũno hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia kana hĩndĩ ya mũrũrũngano wa muthi wa Sabasaba. Hihi wonjoria nĩ ũcokereirie kana andũ mariona guoya? Aca, wonjoria ndũrĩ ũracokeria gũkũ Ngong'u tondũ mũthenya ũrĩa wa Sabasaba kwandamanago, maandamano marĩ njega kwa arĩa manjĩtie maandamano marĩ andũ genuine na andũ marĩ andũ ega, no gacokia gũgĩtũma mĩkora ĩrĩa yokire gũthũkia biacara. Rĩu kuma hau andũ matirĩ wonjoria ndũrĩ ũracoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ no ikarĩte ũguo rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa wonjoria. Ni ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ ĩthikĩrĩrie andũ, mũndũ mwana nĩ mũthomu no biacara gũtirĩ, na andũ atongoria aitũ matũthikĩrĩrie nĩ kwĩhũra gĩthũri na kuga kwĩgaria mĩario ĩtarĩ mĩega, na ningĩ ũrĩa ingĩũria tu nĩ atongoria aitũ matuĩke macokie gũtũ thĩ, moke mathikĩrĩrie ũrĩa wananchi maramatetia nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre, maramatetia nĩ ũndũ wa thirikari ũkorwo ĩna corruption. Tũngĩũria rĩera ritũ rĩagĩre, biacara citũ cicoke, economy itũ yũkĩre, tũtige kwĩrwo tuone na ciĩko. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩrakaria mũndũ wothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kuonjorithia. Indo icio cia mũndũ ũcio iranangwo rĩ, Ngai ũmũhete kanya kau ga kuonjorithia, na rĩu aya maroka kwananga rĩ, marakorwo makĩhĩtia na nĩ economy marahũra na ĩgakorwo ĩkĩhũrwo na mbara nene mũno. Tondũ ona wonjoria ona ũngĩtuĩka nĩ ũgokĩra no tũtĩki mĩaka ta ĩrĩ nĩgetha wonjoria ũcoke harĩa ũrarĩ, na mawĩra mau mandĩkĩte o mbeũ njĩthĩ o taho. Ona tuĩka tũrakĩigua ena guoko kwa tuĩka arĩa nĩ ũteti wa kũrehe ngurubu cia kwananga biacara ciene, tondũ maandamano ma last year rĩ gũtiagĩrĩ indo ciathũkirwo cia mũndũ, anake acio maugĩte marathiĩ mbunge na nĩguo mathire, gũtirĩ indo cia mũndũ cianangirwo. Nĩ twathire nene tondũ wonjorithia tuonjorithirie, no igua twahingire wĩra thaa 4, ona korwo gũtirĩ indo citũ cianangirwo cia thũnyũ rĩ, ona tũiguaga kũrĩ andũ marĩ na itanya rĩa gũbunja matuka mene. Ona ngwĩciria nĩ marona matuka ta supermarket iria ci Ngong'u rĩ nĩ marinibocĩte mĩrango yao nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kana no matharĩkĩrwo rĩngĩ nĩ indo icio cia kwananga indo. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Ngong'u, Kajiado ya Rugongo, ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie.